Njikanirio ya mĩario na inegene nĩguo kũrahanaga itinga-inĩ rĩa Gachege gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo arĩ thikũ ya gatatũ yambũkĩrĩra arĩmi magĩtetia marĩhi moru ma bonathi makĩenda kuongererwo kĩgĩna igũrũ wa mbeca iria ciĩrĩga kwanĩrĩrwo. Arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ na borithi mararĩ na ihinda iritũ rĩa kũhoreria arĩmi arĩa maraiyũirwo nĩ matũkũya makĩhamũrithio na kũmacogereria kũgĩa na mũcemanio wa hi na hi kũgeria kwenjera ũrĩa mekũhoreria arĩmi arĩa matarahekaga ũhoro. Thutha wa gũcemania arũgamĩrĩri aya marokire na ndũmĩrĩri njerũ ya kuongerera arĩmi ciringi inya igũrũ wa ciringi 46 iria mararĩ marĩhwo harĩ o kiro, mbeca iria arĩmi marahinyĩrĩirie nĩ nini makĩria na marendekithia ciongererwo makĩria. Kũracũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa Zone 1 Gabriel Kagombe kũingĩrĩra ndũgamano ĩyo na mũthia arĩmi maretĩkanĩria gũcoka mĩgũnda-inĩ gũtua macani. Tuge atĩrĩ haha hangĩkuona nona rĩ no cioneke mbeca cigano etiguo na cingĩakuoneka rĩ nĩ mũkwenda kũhenio. Cianyu ndamwĩra hana nĩ gũcokera rĩngĩ nĩ tuona atĩ tũngĩhinyanĩria biũ mũrĩmi nĩ akũnengerwo ciringi 50 na thutha wa 50 nĩ ndarehoya kũrĩ inyuĩ itinga rĩrĩ rĩhũthagĩra mirioni 5 o mũthenya tũtige gũtene gũte tũrate mirioni 5 Makĩaria na andĩki a mohoro arĩmi maraugire nĩ akenu nĩ nyongerera ĩrĩa maraheirwo makiuga gwa thikũ ithatũ mathiĩte hathara nene amu macani matikoretwo magĩtuo ĩndĩ makahoya arũgamĩrĩri ao gwĩkĩrĩra waragania nĩguo kũnina ngucanio ta ĩyo. Arĩmi tũgatua macani nĩgetha rũciũ tũhote kuona indo cia rũciũ no twarega gũtua macani tuge atĩ tweterere twambe tũikare ũguo nĩ twehĩtĩria. Ici irarĩ oho marenda mambe matũthime ndio kana nĩ ngoma kana nĩ hakiri mambe matũthime mone kana tũrĩ arakaru no twĩta agency nĩ tũrokire thikũ ithatũ tũramonia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũagũaga na nĩkĩo maciruta tondũ tũtingĩarũgama ona ũngĩathii mweri. Okire nĩ ũndũ wa gũtũgũithĩria no rĩu tondũ nĩ matũkinyĩria rĩ ciringi 51 rĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩra. Ona thengia ya kũhora gwa thikũ ithatũ kĩriga gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩria kana mũrurumo wa itinga rĩrĩ nĩ ũkũiguĩka rĩngĩ arĩmi makĩhanda no nginya mũgambo wao ũiguĩke. Kuma itinga-inĩ rĩa Gachege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.